Mami akua-rĩ, tũkĩruta mwĩrĩ wake na nyuki tũũtware Nyahururu nĩgetha ũkuhĩrĩrie na kũu gwitũ-rĩ, twendirie gĩtanda kĩrĩa twakomagĩra na brother yakwa karĩa kanini. Na tũraria ũhoro wa mĩaka. Ndĩraria ũhoro wa 2021. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha tũhote, tondũ nĩ waigua rĩu nĩ ndwarire indo ciakwa cianangĩkire ciothe. Na nĩ harĩ maũndũ ũtatindaga ũkiumia nja ma kwanyu. Niĩ ta niĩ tiga nĩ thĩna-rĩ, ndĩ andũ arĩa mendete gũikara mũtũrĩre wakwa, na wakorwo harĩ ũndũ ndĩreka njĩke ũrĩ gatagatĩ gakwa na mũndũ ũrĩa ndekĩra, tondũ niĩ njĩkaga ũndũ njũĩ nĩ igongona ndarutĩra Ngai. Ona harĩa mami akinyire akĩrwo atĩ ndĩ mũrwaru cancer rĩ, nĩkĩo aremirwo nĩ kũ hold. Aririkana the suffering agereire agĩtũrera. Rĩu niĩ hakwa rĩ, kana mami harĩa tũmũthikĩte no aregwo kana njĩrwo ndĩmũrute ndĩmũtware hangĩ rĩ, niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ona korwo no njae handũ ha kũmũthika rĩ, njikare nake kana njoe mahĩndĩ make njikare nake rĩ, kana ndĩmũcine njikare na mũhu rĩ, nĩ kaba ingĩikara nake, tondũ value ĩrĩa ndamũhete rĩ, e muoyo na rĩrĩa ndamwĩtaga agetana rĩ, no ndĩmũhete. Thank you. Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo oro magĩkinyanĩra. Tũkũhoyagĩra ũgacĩre na ũkinyanĩre maũndũ-inĩ maku me mothe tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũtũre muoyo. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Rainbow Resort. Rainbow Resort nĩ gũkũ mwena wa Ruiru, Nĩ kũndũ kwega ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata, kũndũ kwĩna irio cia kĩrĩu, kũndũ ũngĩrehe magongona maku mothe, na nĩ kũndũ kwa bata mũno nĩ ũrĩcera nĩgetha wone maũndũ marĩa tũkwĩraga kana nĩ ma ma. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ mekwenda gũkena, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ nĩ mekwenda kũruta ma stress. Nĩkĩo twĩtagwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Nĩkĩo ngwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Gũkũ tugaga tũthikagĩrĩria andũ othe, tũkamũhe mweke wa kwĩyaria, tũkahe mweke wa kwĩitũrũra tũtekũrumana, gũkũ tũtirumanaga tũikaraga twĩna thayũ mũingĩ mũno tondũ twĩ bamĩrĩ ĩmwe na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũ subscribe, thiĩ na mbere na gũ share, thiĩ na mbere na gwĩkĩra andũ link nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa Ngai angĩtũteithia nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ĩmwe ya mĩeke ĩrĩa tũthiaga na mbere gũkuonia ĩrĩa ũkorwo ũkĩgacĩra nĩ ĩrĩa ũkoragwo ũkĩheo nĩ Promito Limited. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, nĩ wega ngũririkane atĩ Terrain Africa nĩ endia mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia mburoti kũndũ gwĩtagwo Matuki Vandini. Mburoti nĩ cia mũigana wa 50 by 100. Mburoti icio ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima. Na rĩu Terrain Africa Properties Limited marendagia mburoti icio 300,000. Rĩu nĩ magũithĩtie marendia ciringi 250,000 nĩgetha kũnengera mweke we nĩgetha ũkorwo wĩna Easter offer ya 250,000. Na nĩ wega waria na CEO wa Terrain Africa Mr. Simon kũhetũkĩra 07 13 64 22 21 nĩgetha wĩgĩre na mweke ũcio, na ũririkane marĩ na kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club. Smart Investors Club nĩwe ũtangĩhota gũkorwo ũkĩona 50 hamwe no nĩ ũikagie 10,000 10,000 ũhingũre account na Train Africa waikia mbeca ciaku cia igana cia ũndũ ũngĩkorwo ũkĩgĩra kĩea magakũnengera kĩea gĩaku ũrĩhage oro kahora oro kahora o rĩngĩ anina Mr Simon kũhetũkĩra 07 13 64 22 21. Nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa Apostle John Paul twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ agereire maũndũ-inĩ maritũ na no arathiĩ na mbere na kũrũa mbara na arĩ okuo na nĩ very strong na nĩwe mwagani witũ wa mũthenya ũmũthĩ ndĩmũnyite ũgeni nawe wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ ũthikĩrie marĩa tũkũharĩrĩirie. Karibu sana, karibu sana. O ta ndakũmenyithia twĩna Apostle John Paul. Ngeithia mũtungatĩri. Mwathani agocwo. Kwĩna andũ maigaga atĩ ngĩra andũ mwathani agocwo atĩ ndibatiĩ rĩu kwĩna andũ mokaga kũndũrĩria gũkũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ, no ũhoreire? No horeire. Na mwathani. Na mwathani. Ĩ kwanyu nĩ kũ gĩcagi? Gwitũ nĩ Nyahururu, mwena wa Laikipia. No rĩu andũ a gwitũ tugaga tũrĩ a Nyahururu. Ĩĩ. Na ngwĩciria andũ aingĩ mũno nĩ maimĩte Nyahururu ta kwa JJ the ti wa na kũu. Aini a Sami Samido kwanga no kau kana? No njĩra o ĩyo tondũ no mĩena ĩyo ya Nyahururu. Tondũ gwa Samido na Nyahururu nĩ hakuhĩ. Ĩĩ. Andũ aingĩ mũno nĩ ana kũu ũguo nginya Baby Top. Ah, Baby Top. Baby Top nĩ wa gwitũ Nyahururu. Ithuothe tumĩte andũ a kũndũ kũmwe. Ona mũndũ ũrĩa twarigirwo wacainire na nĩ Ngai wamũcainithirie nĩ Karangũ kuma kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa-inĩ. Ngwĩciria nĩ tũkũbatara kũmũtuĩria. No ũkorwo nĩ arĩ Nyahururu. No nginya akorwo nĩ arĩ ũnyahururu handũ. Na nĩkĩo niĩ ta niĩ thakame ĩgucanagia. Tondũ tũikaraga tũkuruhanĩtie nake ta twins. Ndũkĩgeithie mwĩroreri witũ na akĩmenye ũkĩrĩ o kuo. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja. Njĩtagwo Apostle John Paul Moses Macharia wa Mũrĩithi. Ndĩ mũthuri wendete Ngai, mũthuri mũhonoku, wĩ twana tũingĩ, kamwe ga gũciara na tũingĩ twa kũheo nĩ Ngai. Na nyumĩte kũrĩa Nyahururu, gwitũ tugaga nĩ Nyahururu, tondũ nĩyo stage ya gwitũ. Ũgũkinya Nyahururu nĩ wakinya gwitũ mũciĩ, tondũ gwitũ nĩ mwena wa Laikipia West, ĩno ĩ hakuhĩ na Nyahururu. Mũthĩ nĩ ndacera gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja, nĩgetha mũkĩmenye wega na twaranĩrie, tondũ mũgĩkũyũ augaga mũndũ mũũgĩ nĩ ũrĩa ũtũraga atũmaga ndũgũ akagĩa na mũhĩrĩga mũnene. Ningĩ mwana wa ngũriai kana wa ndigwa nĩwe wĩyethagĩra bamĩrĩ. Ũguo ngwĩtĩkia kuma rĩu nĩ tũgũtuĩka bamĩrĩ ĩmwe na inyuĩ. Karibu sana. Kũrĩa kanitha-inĩ waku wĩtagwo atĩa? Kanitha witũ wĩtagwo Judah Altar of Victory Church. Tũkoragwo Kahawa West, handũ hetagwo Bima Road. Yeah. Kũu nĩkuo mũrahunjia Ngai? Nĩkuo tũrahunjia Ngai. Na nokuo tũkĩinagĩra nyĩmbo ici cionekaga TikTok. Nĩkuo tũkĩina one on one. Kuma Kahawa West, Bima Road. Judah Altar of Victory Church. Rĩu njũrie atĩrĩ, we Apostle ũgũciarĩrwo Nyahururu na nokuo gũkũrĩra? Niĩ ndaciarĩirwo Nyahururu, na nokuo ndakũrĩire, nokuo ndarereirwo, no ndareragĩrwo Nyahururu na nyuki. Tondũ baba witũ akuire ndĩ kamwana kanini, 1991. No ndakuire atĩ nĩ kũrwara. Baba witũ nĩ kũragwo oragirwo, na ekĩrĩirwo poison njohi-inĩ ya mũratina. Ũrĩa kĩmwana kĩgimaraga tene, athuri nĩ metanagĩra njohi, agĩkĩrĩrwo marathioni njohi-inĩ yake, ũguo nĩguo akuire. Atĩ ekĩrĩirwo atĩa? Ndinanyita hau. Ũrĩa kĩmwana kĩgimaraga rĩ, ũgeta athuri wenzako marugĩre njohi, nĩ tondũ nĩ wagimaria kĩmwana rĩ. Rĩu baba witũ ũguo nĩguo akuire. Agĩkĩrwo marathioni. Agĩkĩrwo marathioni njohi-inĩ ĩrĩa ĩkĩrirwo ngirathi-inĩ ya mũratina. And it was so unfortunate tondũ nĩ cousin yake yamũragire. Ti stranger. Ũguo baba witũ akuire a sudden death. Na cousin yaku nĩ amenyire, nĩ mwamenya? Nĩ amenyire. Na ũndũ ũrĩa njĩraga andũ atĩrĩrĩ, na ndĩrawarĩtie handũ, Jehova Ngai nĩ aragĩrĩria na atuaga ciira na kĩhooto, tondũ baba witũ oragwo na kwamenyeka nĩ cousin yake yamũraga rĩ, nĩ kwagĩire nditimũrano na cira ũgĩtwarwo igoti rĩa Nyahururu, na ũgĩikara ũgĩciragwo, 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 hakinyire handũ jaji akiuga atĩ niĩ Nĩ ni ngakinyĩra kĩhoto gĩa baba ndaneneha, tondũ nĩ ni ndĩkĩrĩ mũkũrũ. Na kuma hau rĩ, kũrĩa mũciĩ kwa Kawerũ ũrĩa ũragire baba rĩ, kwambĩrĩirie kuoneka iũndũ cia mũtumia wake agĩkua, ciana ciake ikĩanjia kũgũrũka, imwe gũkua. We mwene Kawerũ nginya ũmũthĩ ũyũ atũraga e mũgũrũki, mũgũrũki wa kũrogota maratathi. Rĩu ngĩkiuga hihi jaji nĩ akinyirie hau, nake Ngai akĩoerera, tondũ nĩ maitire thakame yarĩ very innocent, a very brighting star, tondũ baba witũ arĩ mũndũ wa wendete gwĩka wega, mũndũ wendete kũiguĩra. Ũngĩthiĩ gĩcagi gĩa gwitũ ũmũthĩ ũyũ, ona Michael angĩgwetwo, tondũ oĩkaine ta Michael Wambui wa Kĩmarũ, moĩ mũndũ warĩ ngoro njega, mũndũ mũtugani, mũndũ warĩ tha. Ĩĩ, ũguo nĩguo andũ mamũĩ. Rĩu rĩ, mũciarĩtwo mũrĩ kwanyu? Tũciarĩtwo tũrĩ ana gwitũ. Niĩ nĩ ni mũkũrũ, nyumĩte nda ya mami, na nĩ harĩ kairĩtu karĩa kanyumĩte thutha. Nĩ tũrĩ kĩmwana kĩngĩ, nĩ tũrĩ kairĩtu kangĩ, kau mami aheirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ kamwana kangĩ mami aciarire tumĩte nda ĩmwe, nĩko kanini, no gagĩciarirwo mami witũ agĩtwethera. Single mother nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ O maingĩ baba wanyu, na baba wanyu arĩkia kũhurũka rĩ, mami akĩgetha rĩ, agĩũka na kana? Ĩĩ, tondũ baba witũ akua rĩ, there was a conspiration na one of our family member, na rĩu cousin ĩno yake. Na rĩu baba akua nĩ magire mami mũno to a point mamũteng'eragia na banga, na nĩ harĩ hĩndĩ atemirwo. Rĩu hau nĩho mami akũigua arĩ uncomfortable gũikara mũciĩ ũcio, na akiuma nĩgetha athiĩ agagĩtwethere. Akĩandĩkwo nĩ county council, hĩndĩ ĩyo ĩtagwo county council, ya Laikipia, nĩyo yamwandĩkire. Rĩu akĩanjia gwĩtwethera. Agĩthiĩ ũguo, tondũ tene kanjũ ndĩarĩhaga andũ, agĩgĩathiĩ akĩanjia gwetha mawĩra maingĩ haha na harĩa. Yani ithuĩ tũreretwo na ruo, especially niĩ. Okorwo he mũndũ ũgereire ruo, nĩ niĩ. Rĩu nĩ ũkũrĩkia form 4? Nĩ ngũrĩkia form 4. No na mĩaka ĩrĩa niĩ ndathomire form 4 rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ twathomire nao secondary matoĩ nĩ ndathomagĩra kuo, tondũ niĩ ona ũrĩa ndaingĩrire secondary rĩ, ndika ndakorire sister ya baba thoko ya kũndũ gwĩtagwo Rũmuruti, auction. Ngĩmwĩra, "Tata, nĩ ndĩrenda gũthiĩ cukuru." Akĩnjĩra, "Niĩ Macharia, niĩ ndirĩ mbia, ndĩona 500." Ngĩmwĩra, "Nĩ maiganu, ndwara cukuru tata," tondũ nĩ ndaiguaga ti wega njage gũthoma. Na baba witũ we mwene nĩ ambahatikĩte, tondũ baba witũ arĩ andũ arĩa marĩ kibari. Athiaga kũgeithia sister yake wandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ, mũthũngũ akĩmwenda. Rĩu nĩ athomithĩtie baba mũno. Ona kĩrĩa gĩatũmire baba oragwo nĩ ũiru wa atĩ nĩ mũthomu mũno, nĩ andĩkwo nĩ ũyũ nĩ athũngũ, nĩ andĩkwo nĩ athũngũ. Oka aroka mũciĩ, athũngũ makaihũra kũu magĩũka kũheana irio cia relief. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire hagĩe na jealousy, na akĩgĩa na conspiration ya kũmũraga. Rĩu niĩ my auntie ndamwĩra ũguo, etagwo Gathoni, no nĩ ahurũkire. Anjoire tũgĩthiĩ nake cukuru. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire niĩ nduĩke nĩ ngũenũrũrwo cukuru rĩ, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa waikĩtie tata witũ then arĩ chairman wa KANU. Rĩu influence ya atĩ ũyũ nĩ chairman wa KANU rĩ, nĩyo yatũmire nduĩke nĩ ndadmitwo cukuru ĩyo. No rĩu niĩ gĩthomo gĩakwa gĩa form 4 ndathomire na okorwo ndĩ admitted cukuru fulani, arimũ arĩa marĩ kũu na ma principal matirenda ku understand the predicament ndĩragerera, tondũ me I used to explain myself. Ũguo rĩ, mĩaka 4 ona ingĩtarĩa ndaikarire cukuru ingĩnyitithania, hihi ona mwaka ũmwe no wage gũthira. Niĩ cukuru ta Marumanati Secondary, ĩngĩ ĩtagwo Mwenje, cukuru nyingĩ na tũranjethaga arimũ a kũni coach, nginya arĩa mathomithagia primary, ũyũ ani coach biology, ũyũ ani coach mathematics. Rĩu ũguo nĩguo ndathomire ngĩrĩkia na mathĩna. Warĩkia form 4 ũgũthiĩ kũ? Ndarĩkia form 4 rĩ, immediately niĩ ndakũrĩte njũĩ ngatungatĩra Ngai, tondũ ndĩ kamwana ngĩkũra rĩ, mami witũ nĩ atũraga andwaraga kanitha-inĩ. Ithuĩ tũkũrĩire Catholic. Nĩ andũraga, nĩ Warĩ atũraga altar boy? Ĩĩ. Na twakũrĩire Catholic, Na mami witũ nĩ atũraga athiaga kanitha-inĩ akandwara gwĩ batha. Na batha ũmwe etagwo Father Luis. Nĩ andutĩire mitha nyingĩ mũno cia kũndathima, ngatuĩka mũthĩnjĩri, ngatũra ndĩ mũthĩnjĩri, ũguo nĩguo ndakũrire. Ũguo immediately after form 4 niĩ ndeneanire kwa Ngai. Kwa Ngai. Ũguo mĩaka yakwa yothe kuma ndĩ na mĩaka 17 nginya thaa ici ndũrĩte kwa Ngai, tondũ ona rĩrĩa ndũrĩte ngĩruta mawĩra ma biacara rĩ, ndũrĩte ngĩruta o ngĩtungataga Ngai. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũgũthiĩ seminary? Ĩĩ, nĩ ndathire. No rĩu nĩ ndagĩthire na gũkĩrĩka ũrĩa kwarĩkĩrire Na hĩndĩ ũkiuma ĩyo. kuo. Ĩĩ. Na ngĩanjia kũhunjia rĩu na makanitha maya tũhunjagia namo. Na ngĩthiĩ na mbere na gũtungata tondũ it was a calling that I had from God. Na nĩ ũndũ warĩ ũtũre na niĩ, na mwana ũrĩa arathiĩ akĩkũraga rĩ, athiaga Ngai akĩmũtuaga kĩrĩa endaga agatuĩka. Ũguo no ũkorwo Ngai abangĩte we ũgatuĩka president, no waĩmu gũtuĩka MCA, no Ngai no akaramia kĩoneki gĩaku nĩgetha ũgatuĩka president wa Kenya. Rĩu rĩ, weka ministry, nĩ ũgũcoka nĩ ũkũgĩa family? Niĩ nĩ ndagĩte na kana, na gakĩrĩ ho nĩ karakũra, na nĩ ndarĩ na mũtumia wetagwo Rachel Mũrugi. Rachel Mũrugi nĩ warĩ nyina wa kana gaka? Ehe. Na twatũra nake, tũrutaga wĩra wa biacara, na supportaga kĩoneki gĩakwa. Na we mbere ĩyo arutaga wĩra na Safaricom, no agĩcoka agĩtiga tũgĩũka tũrute biacara, tũkĩreraga mwana. No nĩ acokire agĩkua 2021. Just the other day. Ĩĩ, na akuĩrĩire Dubai nĩ accident. Ndĩ o mũrwaru, tondũ niĩ ndambĩrĩirie kũthĩnio nĩ mwĩrĩ 2018. My mom nake akĩhurũka. Ona mbere ya tũkinyĩte hau ũguo rĩ, koguo nĩ mũkũgĩa mũciĩ na wamwĩta atĩa? Mũrugi. Na Mũrugi, na mũkĩgĩa na kana ga kahĩĩ. Ĩĩ, gaka irĩtu. Gaka irĩtu. Ĩĩ, getagwo Immaculate Yvonne Wanja Macharia. No mũno kendete kwĩta Immaculate Yvonne Wanja John Paul. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu ministry, rĩu nĩ waingĩra ministry ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ũkũhunjia, wahunjia rĩ, ũgũcoka ũnyitĩrwo nĩ mũrimũ kũ? Niĩ o ngĩhunjagia rĩ, actually niĩ ndahunjagia ngĩrutaga wĩra wa biacara, ndatungataga ta Paul, ũrĩa maandĩko maugaga atungataga akĩendagia njũa. Tondũ niĩ ruo rũrĩa ndakũrire naruo rĩ, na ũrĩa ndarerirwo, tondũ ngwĩciria andũ aingĩ arĩa manarererwo kwa manyina rĩ, nĩ moĩ rejection ĩrĩa mũndũ ahetũkagĩra, nĩ moĩ pain ĩrĩa mũndũ onaga nyina akĩhetũkĩra. And nĩ ndakũrire na ruo rũingĩ, toguo nda explain. Na nĩ ndatũraga ndĩhĩtaga ngera Ngai, ũngĩkandathima ũhe ciringi 2, ĩmwe nĩ ndĩteithagia mwana wa mũndũ wĩna thĩna. Na mũno niĩ ndikoarora single mother ena thĩna ndĩmwĩrorere na maitho, nĩ ngamũteithia. Ũguo rĩu niĩ ndambĩrĩirie kũruta wĩra wa Ngai ngĩteithagia ciana iria vulnerables, iria ndũrĩte ng'ang'anaga nacio nginya thaa ici. Ona nĩ harĩ wĩ university, nĩ harĩ me college, nĩ harĩ me high school, na atumia single mothers ngaika ngĩmateithagĩrĩria ũrĩa Ngai ekũndeithia. No ndekaga ũguo ngĩrutĩra Ngai igongona, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ndagereire na kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndagĩire na Ngai, tondũ nĩ niĩ ndamwĩria na kanua gakwa. Rĩu 2018 rĩ, hau nĩho ngwambĩrĩria kũrwara. Ũkwambia kũigua kĩũndũ. Ĩĩ, no mbere ĩyo rĩ, nĩ ndakoretwo ndagĩa na bloating, ngaigua ndĩna bloating, ngaigua nĩ ta ndĩna acid. No 2018 ndarwarire o rĩmwe ũrĩa mũrimũ ũkoraga mũndũ. Ngĩanjia kũrĩo nĩ nda, kũrĩo nĩ nda, gũtahĩka, gũtahĩka thakame, na hau nĩho ruo rwakwa rwa mũrimũ rwambĩrĩirie. Tondũ ndarutia koma thibitarĩ 2018, tondũ ta 2018 mwaka mũgima ndakomaga thibitarĩ, ngadischargewo wiki 2 kana 3, ngacoka ngadischargewo mweri ũmwe, ngacoka. Rĩu mĩaka ĩyo yothe 2018 nginya last year harĩa Karangũ wa Mũraya andwarĩire India, ndũrĩte ndĩ mũrwaru. Wamenyekire atĩa wĩna cancer? Ndamenyekire ndĩna cancer 2021, na nĩ ndagĩtarĩ ũmwe warĩ friend ya mami, no ndikũmũgweta rĩtwa, wa Nanyuki. Maririe na my mom. My mom akĩnjĩmwĩra ũhoro wa mwana wake na nĩ akĩnjũĩ. Agĩkĩmwĩra ũhoro wa mwana wake ũrĩa akoretwo nake. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mami witũ etagwo Wanja, akĩmwĩra, "Wanja, mwana ũcio waku no nyende ndĩmuone twĩna ndagĩtarĩ fulani." Na magĩkĩnyona mena ndagĩtarĩ ũcio. Nĩ mambire makĩng'ung'uana na makiuga nĩ mekũnduta biopsy. Yarutwo rĩ, nĩ mokire makĩkĩrehe result na makiuga nĩ ndoneka ndĩna cancer, ndĩna colon cancer. Na hau nĩho mami witũ athitũkĩire, na kĩu nĩkĩo kĩarĩire mami. Rĩu rĩ, mamu wanyu aigua wĩna cancer rĩ? Eh, mami aigua ndĩna cancer rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩroka kwĩrwo ndĩna cancer rĩ, nĩ ndakorwo nginya ngoro nĩ ĩrwarire. He hĩndĩ ndarwaraga ngoro, ngaimba mwĩrĩ, andũ mageciria nĩ kũimba, no nĩ fluid ihũrĩte mwĩrĩ. He hĩndĩ ndakorapsĩte mahũri, ngaikara itekwaria mĩeri 7. Ah, rĩu rĩ, ruo rũrĩa rĩu mami ona ngĩgerera na ndũraga thibitarĩ, niĩ ona no nĩ tũngĩomire nawe twathiĩ gũcera na haha Machakos, tũtigũcoka ũkũndiga wondi, tondũ ndaikaraga ngĩnyitĩkaga, ngĩnyitĩkaga, na ruo rũu rwanyita nĩ ruo rwakorwo rũrĩ very severe. Rĩu haha mami amenyera ndĩ mũrwaru cancer rĩ, Erwo agĩthitũka. Aĩ, tondũ ndirikanaga ũndũ wa mbere, mami witũ nĩ arĩrire mũno, nĩ arĩrire mũno with a lot of pain. Niĩ ona nĩ ndamũ encourageaga, tondũ niĩ hakwa, niĩ nderwo ndĩna cancer rĩ, niĩ ndamerire atĩrĩrĩ, nĩ kwandĩke nĩ tũkarwara mĩrimũ mĩritũ na ndĩgatũraga ũguo. Niĩ ndamwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, cancer ndĩkanjũraga, na ngĩmera, "Watch me." Rĩu hau nĩho ndagĩtarĩ ũmwe ndikũmũgweta maumire, agĩgĩkora mami harĩa aikarĩte, tondũ twarĩ niĩ na mami na my sister. Akĩra mami, "Rĩu Wanja rĩ, nĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩkĩ kĩrathĩnia mwana waku ĩ, na thank God he is strong irregardless ya nĩ kwarwarĩte." Mami nake ngwĩciria eciririe mami nĩ strong tani. Akĩmũria to nĩ kwarwarĩte, akĩmwĩra, "Nĩ twarora ĩ, na nĩ twamenya nĩ cancer ĩnayo." Mamu wanyu kũigua ũguo? Mami rĩ, akĩmũria atĩ, "Wauga atĩa?" Rĩu ona ndagĩtarĩ atanacokia rĩ, mami nĩ arĩrire mũno, tondũ arĩrire ithaa rĩmwe. Rĩu ngĩikara hau ngĩgeria kũmũ consult, ngĩmũhunjagĩria na mandĩko, no mami nĩ aremirwo, tondũ nĩ andũ aingĩ mekwĩrwo mũndũ nĩ arwara cancer rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ death sentence. Na already mami nĩ akoretwo amenya atĩrĩrĩ, kidney ciakwa nĩ ira fail, na ini rĩakwa nĩ rĩra fail, ngoro yakwa ĩna fluid. Nĩ ndakoretwo ndagerera hau nginya handũ ndatũrĩtwo ngĩrutwo fluid. Ũguo maũndũ ma mami nĩ amo. Nĩ amoĩ. Rĩu nĩ aigua ndĩna cancer ũguo, mami akĩmenya rĩu ũyũ nĩ ma ndekũhona, tondũ already ndĩna history ya maũndũ marĩa njĩrĩtwo, na rĩu ningĩ nĩrerwo nĩ ena cancer. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩoragire mami. Egũkua atĩa? Gwathire atĩa? My mamu rĩ, kuma hau rĩ, tondũ kwarĩ August ĩgĩũka, kwarĩ August date 20 something, my mom nĩ aikarire kila saa akanjũragia. My mom nĩ athomete, nĩ harĩa atambahatikĩte kuona wĩra, ndiũĩ kana nĩ ũndũ akĩambire kũgĩa na mũciĩ, tondũ my mom arĩ accountant. Rĩu akĩmenyera, tondũ Nanyuki nĩ atũraga ekagĩra andũ mathabu rĩ, akamenyera every day akanjĩra, "Ndoka gwĩka mathabu kũna ĩ, no ndĩkũingĩra, ndaingĩra wabici ĩno ndamba gwĩciria ũhoro waku. Ndagĩtarĩ marauga atĩa? Nĩ ũkũhona? Ini marauga atĩa? Higo marauga atĩa? Ngoro marauga atĩa?" So my mom atũririe anjũragia ciũria irĩkũ, na ngaigua nĩ atuĩkire too much disturbed. Hagĩkinya to a point ngĩra andũ twarĩ nao, tondũ ndamerĩte nĩ ndĩrenda tũhoe na tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa ngoro ya mami ĩgĩe na thayũ. Na rĩrĩa twakoretwo twĩ mahoya-inĩ rĩ, my mom nĩ ahũrĩire thimũ. It was on Friday. Akĩhũrĩra thimũ maita maingĩ mũno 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 mũno, akaikara akahũrĩra, agaikara akahũrĩra, agaikara akahũrĩra. Ah, ngĩra andũ twarĩ nao atĩrĩrĩ, nda notice mami witũ nĩ ta aratuĩka depressed, na rũciũ nĩ ngwenda tũroke gũthiĩ kũmuona. Ngĩhũrĩra my mom thimũ, ngĩmwĩra rũciũ rĩ, nĩ tũgoka Nanyuki gũkuona. Na wakorwo nĩ ũbangĩte gũthiĩ handũ wĩra ndũkanathiĩ, tondũ nĩ ũĩ nĩ nyendete mũkimo, ũhagĩre gĩtheri na ũkandugĩra kamũkimo. Na tũkĩbanga na my mom na agĩkena mũno akĩnjĩra ona nĩ ngakena mũno ndakuona nĩgetha menye wĩna thayũ. Na tũkĩbanga Saturday kĩroko tene tũgĩũkĩra gũthiĩ Nanyuki. Twĩ Kambiti rĩ, ngĩhũrĩra my sister ngĩmũria nĩ mwagĩrire gĩtheri na nĩ njĩrire mami na nĩ gũka tũkĩte. My sister akĩnjokeria atĩrĩrĩ, we wakorwo nĩ gũka ũroka ũka. Ngĩaria arĩa twĩna twarĩ nao atĩrĩrĩ, nĩ atĩa my sister njĩra. Ha, tũgĩthiĩ my brother ũmwe rĩ akĩhũrĩra thimũ rĩu twĩ Karatina, nĩ hĩndĩ twahĩtũka Karatina taũni hanini, akĩnjũria nĩ ndĩretwo nĩ ũroka ĩ, wĩ kũ na gũkũ nĩ gũthũkire. Ngĩmũria gwathũkio nĩkĩ, akĩnjĩra mami nĩ atũtigire. Yani ndaiguire ndagũrũka oro rĩmwe, niĩ ndanyitirwo nĩ ngoma cia ukweli tondũ ona ndageragia kuma ngari ĩgĩthiaga ngaremwo. Luckily ti niĩ ndandrivaga, he mũndũ wandrivaga. Tũgĩthiĩ ndietĩkagia twakinya Equita ngĩhũrĩra my sister akĩnjĩra ũkai ĩ mũke direct General Hospital. Ngĩciria nĩ thibitarĩ. Twakinya ngĩti-inĩ akĩnjĩra ũkai mocarĩ. Ndirikana ndaugire ngari ĩrũgamio tondũ ndonire nginya tete ĩgũkinya. Ngĩthiĩ magũrũ ngĩtuĩkania rĩu mocarĩ tondũ Nanyuki gũkĩrĩ gwitũ nĩ kũndũ ndereirwo rĩ. Nĩ ũkĩũĩ Rĩu njĩra. ndatuĩkanirie rĩu shortcut ya kuma thibitarĩ gũthiĩ mocarĩ ũrĩa andũ matwaragwo makua. Ngĩthiĩ ngĩkinya ngĩkora andũ aingĩ mũno ndĩrona nĩ familiar faces na ngĩona my sister, ngĩona my brother hau. Na nĩ ndonire cruiser ya borithi ĩrũgamĩte hau tondũ nĩwona mami akua ũtukũ na akue toro ũguo okire kuoywo bedroom yake nĩ borithi. Rĩu rĩ gũgĩtuĩka mwĩrĩ ndũkwamba kũigwo ĩ njetererwo nginya ndĩrĩkinya ha hau. Niĩ nĩ tuonire mami na tũkĩona nĩma nĩ akuire na tũgĩikara hau makĩnjũria ngwenda atĩa, ngĩmoria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ atĩa ũngĩ ingĩenda na my mom nĩ agĩkuire akĩigwo. Na nĩ ndathire ngĩmuona ngĩmũrora ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ngwĩka tondũ I think this is beyond me. Tũkiuma nja, twauma nja rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ nyambĩrĩirie kũ pressure nĩ ĩthire igũrũ, nĩ nyambĩrĩirie kũrĩo nĩ mũtwe mũno na yani ndirĩ sawa, hakiri nĩ ithũkire. Tũkiuma na ngĩra andũ arĩa twarĩ nao atĩrĩrĩ, niĩ ndiraigua ta ngũikara gũkũ rĩngĩ, nĩ tũcokei Nairobi. Ndirenda kũigua ta ngũikara anywhere environment ĩranjĩra twĩ Nanyuki. Tũgĩkiuma hau twarĩ na andũ aingĩ mũno arata arĩa matũĩ na arĩa moĩ my mom. Tũgĩgĩthiĩ gwitũ mũciĩ kũrĩa mami aikaraga. Tũgĩkĩarangia hau, kũrĩ atumia mokĩte hau, atumia ega mũno, magĩkĩhoya, tũgĩikara hau. No rĩu niĩ ndiraigua ndĩ sawa. Ngĩmera nĩ tũinũkei. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndagũrũkire ngoma ũrĩa mũndũ agũrũkaga ngoma cia ukweli. Tondũ twakinya Karatina tũkĩte ũguo rĩ, nĩ Mũgĩcoka rĩu? Ĩĩ. Arĩa twarĩ nao nĩ monire ndingĩkĩra Karatina tondũ ndurirwo nĩ mũtwe, maitho matuĩka red na nginya nĩ nemirwo nĩ kũhũra mũtwe ũguo. Thibitarĩ ĩrĩa ndaingĩririo rĩ, he cindano ndagĩthecathecirwo hau ĩ, no mandagĩtarĩ makiuga atĩrĩrĩ, mũteng'eriei na mũmũteng'erie na ihenya na mũngĩenda no tũmũhe ambulance mũthiĩ mũthiĩte Mathare tondũ either akue kana agũrũke kũgũrũka gwa biũ. Rĩu niĩ ndokire direct tũgĩũka ngĩtwarwo Mathare. Na Watwarwo tondũ nĩ ũkũgũrũka rĩu? Ĩĩ, ona ti kũgũrũka nĩ ndagũrũkĩte already. Tondũ ona nginya rĩu niĩ tuoka rĩ, rĩu tuoka ngwĩciria ndathiaga ngĩdevelopaga ngoma ũrĩa ngwĩciria Kumwo nĩ ngoma? about what happened. Twakinya rĩ, nĩ ndokire ngĩmera niĩ ndirĩ Mathare ndĩrathiĩ. Twaingĩra thibitarĩ. No rĩu niĩ tini ndaugaga nĩ ngoma iria rĩu cinyitire. Na tũkainũka. Rĩu ngagũrũka biũ makĩona mũndũ ũyũ nĩma nĩ agũrũkire biũ. Ngĩcokio rĩu Mathare by force. Rĩu nĩ andũ. Na rĩu nderealizire the following day ndĩ Mathare Hospital. By good luck ndagĩtarĩ ũrĩa wanĩricibire nĩ anjũĩ mũno, tondũ harĩa ndeiguĩrĩire cindano iria mathecete nginya ingĩ rĩu ngĩkoma rĩ, ndokĩra nĩwe ndehũgũra ndonire na ngĩona nĩ mũndũ ndĩramenya, akĩnjĩra, mũthĩnjĩri Ngai, woka nĩniĩ ndĩrakũricivire na ndaire njikarĩte haha na nĩ tũkũatendete ũrĩa wothe tũngĩhota, ũraigua atĩa? Rĩu ngĩkĩmwĩra, akĩnjĩra he ndawa ĩngĩ tũgũgũtheca wĩikare mathaa ta 5 nĩgetha tũcoke tũkũ release. Rĩu ngĩgĩthecwo cindano, ngĩikara, ngĩcoka ngĩriricwo. Rĩu nĩ watiga kũgũrũka rĩu? Rĩu ngoma nĩ yani rĩu mũtwe nĩ wacoka nomo, tiga gũtheka. Rĩu nĩ wacoka nomo? Ĩĩ. Eh. Na rĩu tũgĩkĩambĩrĩria kũbanga mathiko ma mami kwĩ on Wednesday. Rĩu nĩ twakĩbangire ũrĩa tũgũthika mami na tũkĩmũhurũkia kwao. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, we left it at that junction. Na maitũ akĩhurũka. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na kũrũa na mbara ya cancer. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nake mũtumia egũkuĩra rĩ? Season ĩno ĩyo ĩno? Mũtumia akuĩte mbere ya mami, tondũ nĩ waigua akuĩte 2020 December kwĩ mweri 22. Mũtumia? Ĩĩ. Nake nĩ accident? Na akuire Dubai. He wĩra ndahetwo nĩ andũ angĩ. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe ngũhota gũtrust rĩ, arĩa partners tũraruta wĩra nao ndikũhota kũmatrust, reke ngũtũme arĩ we Dubai. Ũthiĩ on my behalf. Athiĩ rĩ, marĩ andũ aingĩ handũ marũgamĩte rĩ, no rĩu we nĩ kũrĩ family ciao ciĩ Dubai. Na no mateithĩrĩirie kũhe connection kũu. Marũgamĩte handũ marũgamĩte mena cousin yake na andũ angĩ aingĩ ũrĩa andũ marũgamaga rĩ, he truck yokire ĩgĩte brake. Rĩu yate brake rĩ, yokire yerekeire tondũ harĩa my wife akuĩrĩire rĩ, makuire marĩ andũ 40, ũrĩa rori yũkaga ĩthiĩte nao ĩmarangĩrĩirie arĩa angĩ mamendekerie tondũ yarũgamio nĩ rũthingo rwa nyũmba. Ĩĩ, ũguo rĩu nĩguo we akuire. Ũguo akuire maĩ mamwe muoyo, mwaka ũngĩ warũmĩrĩire rĩu maĩ mamwe. Mũgũthika, mũkũmũthika kũ mũtumia? Mũtumia wakwa kũringana na condition yake ũrĩa yarĩ rĩ, twamũthikire o Dubai. Ĩĩ. Koguo ona ndatindire agĩũka. Tondũ, actually we ahũrangirwo arĩ ũmwe wa ũrĩa wakinyangirwo nĩ rori. Gũkinyangwo gwatĩ nĩ nyama na mahĩndĩ muonaga na nguo iria egũgĩkĩrĩte. Rĩu twaria na rĩu family citũ rĩ, na family ciao, tũkĩrana rekei tũmũhurũkie oro kũu. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa rĩu twaciririe tũkĩaria na challenges iria twarĩ nacio. We nĩ wathire mathiko mau? Ĩĩ, nĩ ndathire. Tondũ obviously no nginya ũgĩthike mũtumia waku. You are right. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwana rĩu we nĩwe ũgũtigwo nake kana mwana waku rĩu akoragwo kũ? Mwana nĩ niĩ ngũtigwo nake. Na nĩ ndũraga nake nginya ũmũthĩ ũyũ. Na ciana ingĩ nyingĩ ndaheirwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ, rĩu nĩ, nĩ wambie kũrũa na mbara ya cancer. Cancer nĩ gũgũtindĩka? Cancer nĩ kũndindĩka. Tondũ niĩ nĩ ndarwarĩte to a point. Kwanza family citũ cia mami na nĩkuo ndereirwo rĩ, tondũ niĩ ona family cia baba niĩ tũtiikarĩte nao mũno. Regardless ya gũkorwo nĩ andũ manyendete mũno. Na family ya mami witũ niĩ nĩkuo ndarereirwo na nĩo manjũĩ mũno. Na ona rĩrĩa niĩ ndatũrĩte ndĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai rĩ, o nĩo magunĩkaga na ũrĩa Ngai andathimĩte. No ndirigirĩtaga ũndũ wothe ndaneka kwa mami, tondũ Ngai nĩonire, tondũ ndiekaga nĩgetha mone no njĩke. Ndekaga nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũhumba mũciĩ witũ njaga ũrĩa ndereirwo. Nĩ wanyita? Na ningĩ ngĩenda kũ appreciate atĩ nĩ manderire, regardless ya ndarerirwo atĩa rĩ, nĩ ndagerirwo, ndĩrarerirwo na ngĩkũra na ngĩgimarĩra kũ? O kũu. Nĩo marĩ a mbere kuga nĩ ndarwara cancer, ngũhũthĩra mbeca njoke ngue, ũguo maikara kando. Tondũ niĩ nĩ ndarwarire kũrwara, Ti rĩmwe na ti merĩ niĩ ndarwaraga, andũ makanjĩkagĩra guoko haha maigue kana nĩ ndĩrahuhia, tondũ ndwarire ndakira. Ngĩkinya handũ ngĩhĩnja ngĩthira biũ, ũndũ atĩ ndĩhumbĩrĩte mĩrĩngĩti-inĩ ndũngĩnyona. Ngĩkinya handũ nĩ tondũ wa higo na ini kũbĩri rĩ, ndaigua ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga agĩciĩta discharge, tondũ ndaimbaga mwĩrĩ ngarengwo handũ hakauma thakame njirũ. Ndoria ndagĩtarĩ nĩ ndũ akanjĩra nĩ discharge nĩ tondũ higo na ini nĩ iremirwo kũ discharge, you have too much chemicals in your body. Ndakinyĩte handũ nginya ndawa cia theatre ikandega, ũrĩa mũndũ athecagwo ndawa ya theatre rĩ, ĩkarega kũruta wĩra, makenjia magĩanjia kũhũthĩra spray, ĩgĩkinya handũ nayo ĩkĩrega kũruta wĩra. Nĩ ndakinyire handũ ngĩ develop kũ bleed, niĩ ndatũrire na pampers mĩaka 3. Ũra bleed kũ bleed? Ndũra bleedaga kuma nda na njĩra ya kĩoro. Rĩu no Thakame, ndĩrohire thakame. pamper, ĩĩ, na nĩ thakame ĩranunga ũru mũno, njikare ngĩcenjanagia, na ndatũragio thibitarĩ nĩgetha thiĩ ngongererwo thakame, thiĩ ngathecwo ndawa cia kuongerera thakame, yani niĩ ndũrĩte thibitarĩ mĩaka ĩyo yothe nginya harĩa ndĩrathiĩ rĩrĩa India last year mweri wa 7. Na it wasn't easy tondũ rĩu ciana ciakwa Andũ anyu rĩ, andũ anyu nĩ manogio nĩwe rĩu? Nĩ manogire nĩ niĩ na niĩ Makiuga ũkũhũthĩra mbeca ciothe ũcoke ũkue. Maugire ngũhũthĩra mbeca njoke ngue tondũ nĩ cancer ndarwara. Na niĩ ũrĩa andũ anyu mokaga gũkuona rĩ, niĩ ndirĩ mũndũ wa bamĩrĩ itũ kwa mami kũrĩa ndarereirwo ũrĩ woka kũnyona, ũrĩ woka leave alone atĩ kũndeithia gũka kũnyona ũrĩa mũgĩkũyũ augaga ritho nĩ rĩmenanagĩrwo. Na we nĩwe watũrĩte ũmateithĩtie. Niĩ nĩ ndatũrĩte ndĩmateithĩtie, na nĩ ũndũ moĩ, na nĩ ũndũ nginya Ngai oĩ nĩ mũira, ona thenge ngĩringwo ndĩngĩndĩa. Maũndũ marĩa ndaneka mũciĩ witũ, na nĩ harĩ ciugo ndahũthagĩra kwanza nderaga cũcũ, mũndũ angĩheo kĩndũ nĩ Ngai, irregardless ya nĩ kĩndũ kĩnini, nĩwe ũbataire kũrũgama ũhithe mũciĩ wanyu njaga. Ũguo nĩguo niĩ ndatũrĩte njĩkĩte. No maikarire ta matoĩ. Nginya arĩa othe wanateithia, arĩa wana- Nginya arĩa othe ndanateithia, maikarire ta matoĩ, including gũka tu kũnyona na ritho kũnjũria Macharia ũhana atĩa. Ona ũmũthĩ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũroka kũnyona. Ona ũmũthĩ ũyũ tũraria. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũroka kũnyona. Nĩ ũthiaga we nĩ ũmaragĩria? Niĩ nĩ ndĩmaragĩria, tondũ no nginya hũrĩre Mayan kũrĩa mũkũrũ thimũ. Nĩ ngũhũrĩra cũcũ kwenda kũmenya ũrĩa mahana, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩmeraga. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe niĩ Archbishop wa Ng'ombe wa kanitha wa AIPCA andutire. Nĩ wega gwĩ sacrifice-aga, na wĩ sacrifice-age kaingĩ ũtekũnoga, nĩgetha kũgĩe na thayũ, na nĩgetha gũtikanagĩe na ũndũ ũngĩthũka, ũtuĩke ũndũ ũcio rĩ, nĩwe wagire kwĩruta thĩnjo. Niĩ nĩ wa Ng'ombe ũndutĩte ũguo. Ũguo nĩ harĩ maũndũ maingĩ ndĩ sacrifice-aga because of peace. Ta rĩu niĩ ona rĩrĩa manjĩrire ndute mwĩrĩ wa mami kũu rĩ, he maũndũ maingĩ niĩ itangĩaria megiĩ mũciĩ witũ. Nĩ tondũ kũu nĩ gwitũ, nĩkuo ndarereirwo, nĩkuo ndakũrĩire, na ndĩrarora the positive side na ũrĩa manjĩkire wega wa kũnjoya ngĩona handũ ha gũkoma, ha kũrara, ha gũikara nginya ngĩgimara. Ũguo rĩ, gũkorwo atĩ nĩ ndarwarire makĩndekereria rĩ, njũĩ niĩ ũteithio wakwa umaga kwĩ Ngai. Gũkorwo atĩ nĩ magire gũka kũnyona rĩ, Ngai nĩ aheire bamĩrĩ ya online. Nĩ tondũ ũteithio wakwa umaga kwĩ Ngai. Na gũkorwo atĩ nĩ manjĩra njeherie mwĩrĩ wa mami kũu rĩ, nĩ njũĩ kũu ti kwa mami. Kwa mami nĩ kũrĩa ahikire, kana gwakwa niĩ tondũ nĩ niĩ kĩhĩĩ gĩake. Na ũndũ wa mbere niĩ nĩ niĩ nda yake yambire kũciara. Niĩ nĩ mwana wa mbere ũrĩa wararire nda yake. Ũguo rĩ, ndiroraga ũguo, niĩ ndoraga nĩ atĩrĩrĩ, mami nĩ njũĩ ndĩmũthikĩte kwene. Ũguo mwanjĩra ndĩmũthikũrie, I have no problem with that. Ngũhoya Ngai andeithie njũke ngĩre mwĩrĩ wa mami witũ, ndĩũtware harĩa wagĩrĩire. Na ndirĩ na thĩna na ũguo. Ona rĩrĩa ndanamahũrĩra thimũ ona ndauma India rĩ, tondũ nĩ manũmĩrĩirie thimũ ndĩ India, ndamerire wega na ngoro theru, nĩ ndacoka Kenya. Na ngwenda kuoya mwĩrĩ wa mami na thayũ, Thiĩ ndĩũhurũkie na thayũ, no ndikwenda gũthondeka rũmena gatagatĩ gakwa na inyuĩ, na ndikwenda gũgakinya hĩndĩ mũkauga Macharia wa Wanja nĩ amwagĩire gĩtĩo. Aniko aku nĩo maigaga weherie mwĩrĩ wa mamu wanyu? Ĩĩ, nĩo maugire, nĩo maugaga, tondũ ũrĩa wahũrĩire thimũ rĩ, nĩ my uncle, na arakiuga ndeto on behalf ya arĩa angĩ ũrĩa macirire. Mamu wanyu athikĩtwo kwao mũciĩ? Athikĩtwo kwao mũciĩ tondũ mami witũ aku, ma baba akua rĩ, nĩ anyaririrwo mũno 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 nĩ andũ a baba, especially mũrũ wa nyina ũmwe wĩho ũrĩa wa conspire na cousin yake kũmũraga to a point nĩ amũtemete na banga. Handũ hakinyire mami akiuga ũguo thakame yake yaitĩka kũu rĩ, angĩgakua ndakanathikwo kũu. Na niĩ atũraga anjĩraga, nĩ ta amenyaga nĩ agakua na nĩ niĩ ndĩkamũthika. Atũraga anjĩraga ingĩgakua ndũkanathike mĩgũnda ya Wambũi wa Kĩmarũ, gwitũ nĩguo gwĩtagwo gwa baba. Ũgathika tĩri-inĩ ũrĩa we ũgũrĩte na mbia ciaku. Na nĩ njũĩ hau hagakorwo he hatheru na nĩho Ngai akanjũkĩria andũ arĩa ahe muoyo. Na rĩu rĩ, na hĩndĩ ĩyo akua rĩ, ndagĩkuire ũgũrĩte gwaku? Ndakuire ngũrĩte gwakwa, tondũ akua ndĩ in the midst of calamity. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, mama wanyu nĩ irima wamahoire? Nĩ niĩ na ũrĩa gwathire rĩ, my mom rĩ, nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ bamĩrĩ itũ rĩ, my mom nĩ arĩ na pain na nĩ akuire na ruo. Na nĩ ndamerire mami akua, na ona gũtirĩ ũndũ mandeithirie tondũ niĩ ta niĩ nĩ ndirikanaga, mami akua rĩ, tũkĩruta mwĩrĩ wake na nyuki tũũtware Nyahururu nĩgetha ũkuhĩrĩrie na kũu gwitũ rĩ, twendirie gĩtanda kĩrĩa twakomagĩra na brother yakwa karĩa kanini. Na tũraria ũhoro wa mĩaka? Ndĩraria ũhoro wa 2021. Ĩĩ. Nĩgetha tũhote, tondũ nĩ waigua rĩu nĩ ndwarire indo ciakwa cianangĩkire ciothe, na nĩ harĩ maũndũ ũtatindaga ũkiumia nja ma kwanyu. Niĩ ta niĩ tiga nĩ thĩna rĩ, ndĩ andũ arĩa mendete gũikara mũtũrĩre wakwa, na wakorwo harĩ ũndũ ndĩreka njĩke ũrĩ gatagatĩ gakwa na mũndũ ũrĩa ndekĩra, tondũ niĩ njĩkaga ũndũ njũĩ nĩ igongona ndarutĩra Ngai. Rĩu rĩ, njũrie atĩ, rĩu mamu wanyu mwa decide nĩ egũthikwo kwao atĩa? Twa decide nĩ egũthikwo kwao nĩ tondũ wa rĩrĩ, my uncle nĩ manjĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũthike mami kwao nĩgetha ngoro ya cũcũ ĩiganĩre. Kĩu nĩkĩo kiugo my uncle mwanjĩrire. No niĩ nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa mami ararĩtie rĩ, na aranjaragĩria na araikara agĩcokagĩra rĩ, niĩ ndikwenda tũthike mami kũrĩa kwanyu mũciĩ. Na mwanake wa baba mũkũrũ wĩho na nĩ atũraga e mũrwaru rĩ, nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra, Macha, niĩ ndikwenda mwĩrĩ wa mami ũkagagio. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno ngakwĩra, mami aranjĩrĩte na aranjĩrire ndarenda gũkwĩra nĩ tondũ wa ũguo ũthĩnĩkaga meciria na nduoyaga maũndũ na ũhũthũ. Niĩ ndĩrenda mwĩrĩ wa mami tũũthike gwakwa tondũ he mũgũnda niĩ ngũrĩte. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ nyina Herina na nyina Macharia. Nyina Herina nĩ nyina rĩu mami mũkũrũ. Nĩwanyita? Na ngĩra rĩu my uncle aya, my uncle aya kwanza rĩu ũmwe ũrĩa twarĩ nake hĩndĩ ĩyo tũkĩaria na Macharia, magĩkĩ insist tũthiĩ tũthike mami kwao. Na niĩ tondũ nĩ hete Uncle aku gĩtĩ. Akũrũ akwa gĩtĩo tondũ niĩ ũguo nĩguo ndarutirwo rĩ. Na niĩ baba akwa cũcũ nĩ atũraga anjĩraga atĩrĩrĩ, Macharia, mũndũ egũkuĩrwo nĩ ithe rĩ, nĩwe wĩyethagĩra ithe. Na wethaga mũthuri mũgima ũrĩa ũramenya nĩ mũthuri wendete Ngai na ũĩ Ngai, ũgũgũtara ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu niĩ nĩ ndutĩtwo kwaga gũkararania na akũrũ akwa. Nĩ hinya mũno wone ngĩkarania na mũndũ ũrĩ age ndĩrona ĩno nĩ ya baba, na ta rĩu anona nĩ uncle ciakwa, ngĩkĩmera ndirĩ na thĩna. Na tũgĩthiĩ tũgĩthika mami. No rĩu after kũmũthika rĩ, nĩ gwagĩcokire gũgĩkĩgĩa na maũndũ marĩa makĩambĩrĩirie kwaria, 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 nginya harĩa kũratuĩkire njoe mwĩrĩ wa mami ndĩũthamie. Rĩu thaa ici kũrerirwo ũthikũrie mwĩrĩ? Ĩĩ. Nĩ ũkũũthikũria? Nĩ ngũũthikũria nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũngĩheo nĩ mũndũ kĩndũ kana wake kwa mũndũ na akwĩre ũtharie nyũmba rĩ, ndũrĩ na choice tiga kũmĩtharia. Na ona maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Joseph na Musa nĩ marĩ na kĩrĩkanĩro. Joseph nĩ erĩte Musa atĩrĩrĩ, mũngĩgakũrwo ũkombo-inĩ, Ndũkanatige mahĩndĩ makwa Misiri. Na tondũ mami nĩ akuire ngoro yake ĩna thĩna na akĩnjũragia atĩrĩrĩ, ũtũraga ũteithagia andũ aya na warwarire metuaga matiũĩ wĩ mũrwaru na nĩguo wĩrutĩte thĩndo. Akandirikania nginya ũhoro wa my uncle akuĩte 2019 ũrĩa ndageririe kũng'ang'ana nake na ndarĩ mũrwaru. Rĩu rĩ, ngeciria atĩrĩrĩ, reke ndĩmũrute kuo. Ngai nĩ andeithĩtie ndĩmũtware harĩa hetanĩtio na niĩ, nĩgetha onake aikare oĩ nĩma Ngai nĩ atũhotanĩire. Njũrie rĩu rĩ, rĩu nĩ ũndũ confirmed atĩ nĩ ũgũthikũria mwĩrĩ wa mamu wanyu? Nĩ ũndũ confirmed tondũ nĩ maugĩte. Niĩ nani nĩ njĩtĩkĩrĩte ũguo na ndingĩbicana nao. Ndingĩbicana nao. Nĩ yani kwaku ũraiga ũthikũrie mwĩrĩ wa mamu wanyu? Ndingĩbicana na my uncles niĩ nĩ tondũ ndingĩenda kũhana ta ma disrespect. Number two, ingĩenda gũthiĩ njoe mwĩrĩ wa mami na thayũ, nĩ tondũ ĩyo nĩ bamĩrĩ itũ na bamĩrĩ ndĩthambagwo ta gĩko. Ũgũthiĩ kũmũthika kũ rĩu? Ngũthiĩ kũmũthika, Ngai nĩ andeithĩtie ngona mũgũnda haha Matu taũni. Na mũnyenderia wa mũgũnda ũcio rĩ, nĩ anjĩrire mũgũnda ũcio ndĩmũrĩhe o kahora o kahora, no njũke thike mami kũu, no ndĩmũrĩhe o kahora o kahora, ũguo nĩguo anjĩrire. Rĩu rĩ, Kioko. Rĩu nĩ ũrabanga nĩ kwaku na cũcũ wanyu nĩ mekuona ũgĩthikũria mwĩrĩ wa maitũguo wanyu mũtware kũndũ kũu, nĩ megwĩtĩkĩra wone ũguo? Rĩu nĩ waigua nĩo maugĩte ũguo, kũringana nao rĩ, it is not a big deal. Kũringana nao it is not a big deal, tondũ ũngĩkĩra mũndũ ũkaweherie mwĩrĩ wa Wanja, na niĩ ndamoria tondũ nĩ ndahũrire ngĩmera ta hei gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũnjĩre njeherie mwĩrĩ wa mami hau, na nĩ ndĩraga kuelewa kĩmami atarĩ wa gũkũ kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Rĩu niĩ ũrĩa macokio marĩa ndambire ngĩheo nĩ my uncle ũmwe rĩ, nĩ atĩ Wanja nĩ aratũgia kũmweheria haha, na ni ile kuniambia nona. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, she's my mother, na ona akuĩte rĩ, ndangĩtiga gũtuĩka mami. And ndĩciragia roho wa mami kũrĩa ũrĩ rĩ, hihi nĩ ũrona whatever is happening, and it is very painful gũthika mũndũ kwao, then after some times wĩrwo ũka woe mwĩrĩ ũyũ ũrute haha, na there are so many reasons iria ũraigua, ũũ nĩ akwĩra ũũ, ũũ nĩ akwĩra ũũ, ũũ nĩ akwĩra ũũ. O andũ aitũ a bamĩrĩ, o bamĩrĩ icio, he mũndũ kũhũra thimũ, nĩ ndĩraiguire nĩ mũrathikũria mwĩrĩ wa Wanja ĩ, no reke ngũiyũe ngũhe thiri, nĩ ndĩraiguire nĩ ũrerwo rĩ. No rĩu niĩ hakwa rĩ, maũndũ macio rĩ, ndĩrona ti maũndũ mangĩndeithia. Kĩrĩa ndĩrageria gwetha nĩ thayũ gatagatĩ gakwa na cũcũ witũ. Cũcũ wanyu eho? Eho, eho. Nĩ oĩ Wanja nĩ arathikũrio? Nĩoĩ, na ona rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, cũcũ, nĩ tũgũgĩthikũria mami ĩ, no ũhoro ũcio nĩ ũnduraga, tondũ niĩ nĩ harĩ ũrĩa njoyaga mami na ũrĩa ndamũhete respect, na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ ona tũgĩthika mami mũtiaheire ona ciringi ĩmwe. Na ngĩmwĩra, cũcũ, ndĩrakwĩra ũndũ atĩ ona athuri mangĩringa thenge ndĩngĩndĩa, na nĩ mũĩ nderutire thĩnjo na arata akwa na kanitha tũgĩthika mami mũthikĩre, twamũthikire na gĩtĩo. Rĩu rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ ngũka gũthikũria mami ihinda rĩa Ngai rĩakinya, tondũ rĩu ũrĩa ngũthika mami rĩngĩ rĩ, no nginya nyambe ndĩbange wega ndĩmũthike ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ niĩ ũrĩa ndutĩtwo mĩaka ĩrĩa yothe ndũrĩte thĩinĩ wa gospel rĩ, nĩ atĩ mũtumia wothe ũciarĩte ndungata ya Ngai rĩ, mũtumia ũcio Ngai amuonaga ta kĩgongona, tondũ nĩ aciarĩte ndungata ya Ngai na agaciara kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo rĩ, ngwenda gũthikũria mami na gĩtĩo na thayũ mũingĩ, ndĩmũtware harĩa hagĩrĩire. No rĩu cũcũ witũ rĩ, nĩ andũ arĩa Ndiĩ kana nguga nĩ hypocrite kana nguga ngũhũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ. Mata uga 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 mataumũkanagia. Nĩendaga gũkuonithia we to ta rĩu anjokeirie atĩrĩ, we amba wĩthikĩrĩrie ũhone, maũndũ macio nĩ megwĩkwo ihinda mũthenya wa Ngai, nĩ Ngai ũtũmaga mũthenya ũkĩe. Rĩu nĩ ongerera Ngai hau. Ĩĩ, nĩ Ngai ũtũmaga mũthenya ũkĩe. Rĩu na tondũ apostle aranjĩra ndigagĩkene rĩ ngũgĩka atĩa? Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ mwarĩtie na brothers cianyu ũrĩa mũgũthiĩ kũria mwĩrĩ wa maitũ wanyu? Ah, nĩ twarĩtie nao, no rĩu niĩ gwitũ mũciĩ rĩ, ah, niĩ gwitũ mũciĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ nĩ niĩ baba. Tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũkũrũ mũciĩ ũcio. Ĩĩ, nĩ niĩ baba tondũ nĩ niĩ mũkũrũ. Na nĩ niĩ ndũrĩte ndeithĩtie ciana citũ ciothe. Ah, nĩ tondũ ta rĩu rĩ, ah, my brother ũmwe niĩ ndiũĩ kũrĩa athire. Twathika mami, ndirikanaga twathika mami rĩ, mami akua rĩ, tũgĩthika mami rĩ, my brother we rĩ, nĩwaigua nĩ twĩ mathiko tũgĩthika mami, na komiti ĩrĩa twarĩ nayo mathiko-inĩ nĩ twabanga na twa budget na twamũgũrĩra nguo, twamũgũrĩra iratũ, twamũgũrĩra kĩ. Tũgĩthika mami rĩ, my brother atigirwo Nanyuki akĩendia indo cia mami. Niĩ ona andũ arĩa maumire Nanyuki nĩo matwĩraga atĩrĩrĩ, twakora mũrũ wa nyũkwa akĩendia indo cia Wanja, ona twakora akĩruta meko nĩyo aruta ya mũico. Inyuĩ mũgĩthika mamu wanyu nake brother yaku nĩ Tũgĩthika mami nake brother nĩ indo endagia. Ndokire mathiko marĩkũ? Ma mamu wao. Rĩu twathikire mami na my sister erĩ na brother yakwa ĩmwe. Nĩwanyita? Rĩu nĩtũmerĩ nĩtwarĩtie rĩu niĩ na ciana citũ tondũ ũcio rĩu kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũĩ athire kũ, gũtirĩ mũndũ ũmuonaga, no nĩ mũndũ ona watũrĩte atũnyarirĩte tondũ niĩ ona mbũndi iria ndĩmũigĩire Nyahururu igoti-inĩ ti ĩmwe na ti igĩrĩ, agathiĩ akahũrwo rĩmwe rĩngĩ nĩ kũiya aiyaga akauga arahũrirwo nĩ mũkora anga arekire atĩa, ngathiĩ thibitarĩ Nyahururu, nginya Nyahururu General ũngĩthiĩ ũrie nĩ manjũĩ tondũ ndagĩtũrĩte kuo, nĩ ahũrirwo ngathiĩ, nĩ athitangirwo igoti-inĩ ngathiĩ, nĩ aikirio rũmande ngathiĩ, nĩ wanyita? Rĩu rĩ, arĩa rĩu twĩ nao rĩ, nĩ tũkĩarĩtie. Rĩu kaĩ matarakũiguĩra tha atĩ we wĩ mũrwaru thaa ici we no kũhona ũrahona nĩ ũrabatara mbeca cia gũthondekwo? Ah, mbarĩ icio cia mami nĩ harĩ andũ matarĩ tha na andũ mombagĩrwo mombagwo mũmbĩre tofauti no nĩ harĩ ũndũ ũmwe niĩ njugaga ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi tondũ ndeciragia atĩrĩrĩ Tondũ mami nĩ akua-rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũngĩoneka mũciĩ ũcio, ũngĩgeria onakorwo ti kũndeithia tondũ no wage-rĩ, kũgeria kũgĩa na concern, ona gũka tondũ ona nĩ kaba oke na fare ya gũka, akorwo ndauma na ya gũcoka, njĩre andũ a kanitha nĩ tũcangĩrei ng'ania fare acoke mũ. Tondũ nĩ eka wega nĩ gũka kũndora. Nĩ wanyita? Rĩu mũmbĩre wa andũ ndũkoragwo ũhanaine, mwĩcirĩrie wa andũ ndũkoragwo ũhanaine, na mũtuĩre wa andũ wa cira. Rĩu no nginya mũgĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha mũkĩheo marũa ma kũ exhume mwĩrĩ? Igoti-inĩ no nginya tũthiĩ nĩgetha tũheo mwĩrĩ wa kũ exhume mwĩrĩ which hatikĩrĩ na thĩna no tũgwĩka ũguo. Nĩ ũciĩte na arata aku ũhoro ũyũ? Ndirĩ ndaria na andũ andũ aingĩ ũhoro ũcio tiga rĩu ũguo twatĩkĩte ikinya rĩa gũthiĩ na brother yakwa gwetha mũgũnda na haha Matuu na tũkĩona. Rĩu harĩa rĩu ndĩreciragĩria Nĩ ngwaria na andũ ndĩmere rekei tũcokanĩrĩre tũmenye ũrĩa tũkũhurũkia mami rĩ, nĩgetha onakorwo nĩ kũhurũkia rĩ, tũtingĩthinĩkania mami tũmũrute mbĩrĩra tũthiĩ tũhane ta twamũthinĩkania. Nĩ tũmũrute mbĩrĩra ahũmũke mocarĩ tũcoke tũmũthike wega na tũmũthikĩre mũthikĩre mwega tondũ nĩ mũndũ twaruta kaburi twamũthikĩte. Nĩwanyita? Ũguo rĩ, Harĩa ndĩrakoretwo ngĩenda gwĩciria kwĩra arata akwa, rekei tũcokanĩrĩre twĩrane ũrĩa tũgũteithania ĩ, tũ nĩgetha tũ exhume mwĩrĩ wa mami na nĩgetha tũke tũmũhurũkie. Hau nĩho rĩu ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo njoke India na ndĩrerwo njoke o naihenya o ũrĩa kwahoteka. Kacha nĩ yaumire result na kũringana na ũrĩa ĩraumire rĩ, o nĩ marauga ti njũru, no nĩ maranjĩra atĩ nĩ harĩ test marenda gũthiĩ kũnjĩka na imaging, tondũ ũndũ kĩndũ kĩrĩa ndagĩtarĩ agwetire PET scan na imaging nyingĩ na blood works nyingĩ tũgwĩka nĩgetha tũmenye ndawa iria tũgũkũhe ini rĩtige kũ fail to reverse, na nĩgetha organs ciaku rĩ ũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa itekũ damage organs, tondũ nĩ ndakĩrirwo ngũtũra hũthagĩra ndawa mĩaka yothe. Which niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agĩcenjagia riboti. Rĩu harĩa rĩu ũhoro ũcio ũrokĩire rĩ, ndĩrakĩamba gũgĩtiga rĩu nyambe ndĩcirie ũrĩa ngwetha mbeca cia gũthiĩ India gũthondekwo, ngĩkĩmenyaga ũrĩa ũgũcoka nĩ atĩa mandagĩtarĩ maronire, nĩgetha ndauma India ndoka rĩ, tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ kweheria mwĩrĩ wa mami hau, tũmũhurũkie harĩa hagĩrĩire. Rĩu ũrendekana mbeca cigana cia gũthiĩ India? Gũthiĩ India rĩ, rĩu rĩrĩa nderwo gũthiĩ gũthimwo rĩ, kaingĩ rĩ, rĩu rĩrĩa tũcokete maita merĩ rĩ, maita merĩ ma thutha rĩ, gũthimwo hũthagĩra ciringi 450,000, tondũ nĩ thiaga cancer center, kũu nĩ very expensive thibitarĩ ĩrĩa tũthiaga ya cancer, kũrĩa rĩu thimagĩrwo. Rĩu gũthima gwiki ũrĩa mathimaga, ũgekwo test ĩno, ũgekwo ta nĩ harĩ ĩmwe ndirikanaga njĩkagwo na ta Karangũ wa Mũraya anegenaga rĩa mbere, tondũ thakame kũrutwo sample ĩmwe citegũtarwo iria ingĩ ndarutwo ĩmwe nĩ 100,000 gũ test. Rĩu ndĩretha hihi kĩndũ ta kĩndũ 1,200,000 nĩgetha nyone mbia cia ndege, na nĩgetha ndathiĩ kũu rĩ nyone mbeca cia gũthimwo, which ndiũĩ magathiĩ gũthima nginya ha, kana nĩ ũrĩa mathimaga, kana nĩ magathima makĩria, kana nĩ makanyihanyihia, ndiũĩ tondũ matinakĩhe details. No kũnjĩra mara- Apostle, kũringana na maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire nĩ maũndũ maritũ mũno, tondũ wakiuga no mũtumia waku nĩ akua, mamu wanyu nĩ akua, nĩ warwara cancer, nĩ waigua cancer no ĩrabatara mbeca na kĩ na kĩ na kĩ ũguo. Na rĩu ningĩ nĩ wakiuga atĩ rĩu nĩ ũbatiĩ kumbũria mwĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ very strong? Nĩ kĩrĩa Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maigue na cancer no gũkua kuaga. Nĩ kĩreko gĩtũmaga kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ndĩ very strong rĩ, number one, nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhonokia. Na maandĩko maugaga tũngĩkagĩa na wĩtĩkio mũnini ta kahĩndĩ ga karatarĩ, nĩ tũkera kĩrĩma gĩthenge na gĩthenge. Na ningĩ rĩ, nĩ kwandĩke o ta ũguo nderire ndagĩtarĩ anjĩra ndĩna cancer, tũkarwara mĩrimũ mĩritũ na ndĩgatũraga. Niĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ndĩ strong rĩ, nĩ tondũ maũndũ makwa mothe rĩ, njĩraga Ngai nĩ ũĩ gĩtũmi. Nĩkĩo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ itũ kũni neglect atĩ nĩ ndarwara cancer rĩ, kana kũnjĩra thiĩ njoe mwĩrĩ wa mami rĩ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga negative harĩo. Nyonaga positive ya kaũndũ kega karĩa mananjĩka. Na ũrĩa ndutĩtwo nĩ Archbishop wa Ng'ombe wa AIPCA. Nĩ ũmwĩrĩte nĩ ũraimbũria mwĩrĩ? Ũhoro wa kwĩruta thĩnjo. Ndirĩ ndaikara nake kwaria ndeto icio. Archbishop. Tũtirĩ twaikara nake kwaria ndeto icio. Tondũ kaingĩ rĩrĩa tũkoretwo twĩ nake rĩ, nĩ kũhoera na nĩ ahũragĩra thimũ kaingĩ kwenda kũmenya hana atĩa, ndĩrathiĩ atĩa, rĩngĩ akanjĩta akanjĩra ũka, akahoera ũguo. Na rĩu ũhoro rĩu wa Maũndũ maya details. Ma igũrũ rĩgiĩ maĩ ma mwĩrĩ Ndwarĩtie. Tũtirĩ twaria nake in details, tondũ ndĩretereire rĩu ndebanga, twabanga mĩbango mĩbangĩku. Ũke ũtwĩre rĩu. Rĩu ndũke ndĩmwĩre. Na rĩu ona Archbishop thiĩ ndĩmũikarie thĩ, ndĩmwĩre kũrathiĩ. Na Karangũ nĩ ũmwĩrĩte? Ĩĩ. Karangũ nĩoĩ. Okay. Ĩĩ. Rĩu njũria atĩ rĩu we kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ very strong nĩ kwĩhoka Ngai na ũkamenya Ngai ndagagũtiganĩria? Nĩ kwĩhoka Ngai na kũmenya Ngai ndakandiganĩria. Na ũndũ ũngĩ rĩ, Ngũgĩ Wanja nĩ mami, nĩwe wanjiarire na nderire na ruo rũingĩ mũno. Ruo rũingĩ tondũ niĩ mami witũ nĩ agereire, mami witũ nĩ agereire ruo rũritũ, ũrĩa mũciari angĩgera ruo rũritũ akĩrera ciana ciake. Na nĩkĩo ũrona ona harĩa mami akinyire akĩrwo atĩ ndĩ mũrwaru cancer rĩ, nĩkĩo aremirwo nĩ kũ hold. Aririkana the suffering agereire agĩtũrera. Rĩu niĩ hakwa rĩ, kana mami harĩa tũmũthikĩte no aregwo kana njĩrwo ndĩmũrute ndĩmũtware hangĩ rĩ, niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ona korwo no njae handũ ha kũmũthika rĩ, njikare nake kana njoe mahĩndĩ make njikare nake rĩ, kana ndĩmũcine njikare na mũhu rĩ, nĩ kaba ingĩikara nake, tondũ value ĩrĩa ndamũhete rĩ, e muoyo na rĩrĩa ndamwĩtaga agetana rĩ, no ndĩmũhete. Na he mũndũ ta rĩu we rĩ, wĩna maũndũ marĩa ũĩ maku personal, ũngĩ feel pain ĩrĩa niĩ itangĩ feel ona ũrĩ mũrata wakwa. Niĩ nĩ niĩ njũĩ ruo rwa mami kũhetũkĩra ũgĩ na maũndũ marĩa nyonete mami agereire agĩtũrera. I know the suffering and the pain agereire nĩ ũndũ witũ. Ũguo rĩ, ndirĩ ũndũ ingĩigua mũritũ gwĩka nĩ tondũ wa mami witũ, kana nĩ kũmũthikũria, kana nĩ kũmũtwara kũ, gũtirĩ. Na nderire my brother atĩrĩrĩ, nĩ kaba nginya tũngĩendia nguo cia mwĩrĩ, no gĩtĩo kĩrĩa twahete mami, tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mami akua nĩ harĩ ũndũ ndamwĩrire. Mami wakwa ũkĩrũaga mbara, ũkĩhoyaga, tondũ kaingĩ kwanza niĩ rĩrĩa ndarwaraga rĩ, ũrĩa mũndũ arwaraga ũkona mũndũ nĩ arwarire na mwĩrĩ nĩ ũhote, nĩ ũkũhotire rĩ, mami witũ akomaga thĩ flat, agathaitha thĩ, agathaitha Ngai akomete thĩ ũguo. Na mahinda marĩa mami akuire harĩ ciugo ndamwĩrire, niĩ mami ndirĩ ũndũ nguga, kũngĩkorwo ũũ nĩguo Ngai ona kwagĩrĩire, ndirĩ ũndũ nguga. No njũĩ wathiĩ gũtuĩka guardian angel, na nĩ ũrĩtũrora kũrĩa wathiĩ. Ũguo njũĩ atĩrĩrĩ, ona rĩu aragucanĩrio rĩ, hihi roho wake kũrĩa ũrĩ nĩ ararora na nĩ arona. Na niĩ hakwa nĩ ndatũrĩte ndĩhĩtĩte, tondũ niĩ mami witũ nĩ niĩ ndatũrĩte ndĩmũgũrĩire nguo, ndĩmũgũrĩire iratũ, na nĩ niĩ ndatũrĩte mĩkĩte sure mami witũ mũtũrĩre wake wĩ sawa kuma harĩa Ngai ahotire kũndũgamĩria. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ingĩnoga nĩwe nginya ona thaa ici e kaburi. Na ndingĩigua thĩna na ndingĩmena mũndũ ona kana nyone mũndũ ta njĩka ũru, tondũ ũcio nĩ mami na njũĩ nĩ responsibility. Ũngĩra atĩa aya marakwĩra umbũrie mwĩrĩ ya your uncles na arĩa angĩ, ũngĩmera atĩa? Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩmera mũru. Ũndũ ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, mami witũ nĩ mwarĩ wa nyũkwa, mũciaranĩirwo na mũkauma nda ĩmwe. Na mami witũ ananjĩra agĩthoma rĩ, nĩ harĩ hĩndĩ atigĩte cukuru na agathiĩ kwandĩkwo wĩra wa maid kwa mũndũ wetagwo Mũgo supermarket Nyahururu. Na nĩwe warĩ wa mbere kũgũrĩra ciana ciao nguo, akamagũrĩra ciana ciao nguo mekĩre nguo njega. Niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, na ngoro yakwa nĩ theru, na ndirĩ na ũru na inyuĩ. Na tondũ Ngai nĩ ahonetie na nĩ ahonetie, ũguo nĩguo ndĩretĩkia kana nĩ ndĩrerwo njoke India rĩ, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ngaigua my uncle ena thĩna, kana cũcũ ena thĩna, kana mũndũ ũngĩ twĩtanĩtio nake, ndege kũmũteithia. Kũngĩkinya Ngai nĩ agakorwo ahotithĩtie kũmũteithia. Na ha ũhoro wa mami rĩ, nĩ njũĩ nĩ mami, nĩ njũĩ nĩ ndatũraga ndĩriragĩria, nĩ ndatũraga ndĩriragĩria kũmũgũrĩra mũgũnda wake, tondũ nĩ ndatũra njĩra mami ũguo. Nĩ ndatũra ndĩriragĩria kũmũgũrĩra mũgũnda wake, ndĩmwakĩre mũciĩ mwega, ndĩmũgũrĩre ng'ombe cia ngirĩndi, nĩ ũndũ ndatũraga ndĩmwĩraga. Niĩ ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩmũkua, ndingĩrakara kana ndĩmũmene, ona kana njigue ũru ngoro. Nĩ Ngai ũrenda gũkinyanĩre ũrĩa ndatũra njĩra mami witũ, atĩ nĩ ngamũgũrĩra tĩri wake ũrĩa ũgetanio nake, na ndĩmũige mũciĩ ũrĩa ũgakorwo ũrĩ wake, no ndiamwĩrĩte ngamũiga kwao. Ũguo niĩ ndirĩ na thĩna, na ngoro yakwa nĩ njega, na ndinauga ũguo na hypocrisy, ndauga ũguo deep from the heart. Na cũcũ nĩ moĩ na my uncle, tondũ ona rĩrĩa ndĩrahũrĩte thimũ ngĩaria nao ndeto icio, nĩ moĩ ũrĩa ndĩramerire na ndĩramarĩirie na gĩtĩo ta aciari akwa. Thank you. You know, imwe kahari ndeto nĩ ritũhaga mũno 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 no karigwo rĩu ũgũciambia kũ. No maũndũ mothe nĩ mahoteka nĩ tondũ Ngai arĩ kuo. Na gũgĩka ũndũ ũcio ti atĩ nĩ ũndũ ũkĩrĩ mũnene. Na tondũ no mũciari witũ rĩ, ihinda rĩakinya nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Karangũ ndakĩrũgamĩrĩte nawe mũno? Karangũ rĩ, niĩ Karangũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũndeithĩrĩria rĩ, Karangũ niĩ nĩ atũraga andeithagia personally ta mũndũ. Tondũ niĩ mũtũrĩre wakwa rĩ, he maũndũ maingĩ mũno personal, tiga rĩu rĩrĩa tũkaga social media -inĩ kũhoya ũteithio, he maũndũ maingĩ maingĩ itangĩtara personal marĩa niĩ njũĩ. Hihi ndĩna cati njega nĩ ũndũ wa Karangũ, hihi ndĩna kĩndũ kĩega kana nĩ ndĩraikara ona nĩ ũndũ wa Karangũ. Niĩ Karangũ andeithagia na nĩ ndĩmwĩraga ngamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nyonaga ta mami akuire baba akĩriũka, tondũ niĩ Karangũ andeithagia ũrĩa mũthuri angĩteithia mwana wake aciarĩte. Ũguo nĩguo niĩ andeithagia. Ĩĩ. Ndigĩcokerie mafans arĩa othe makoretwo makĩrũgamĩte nawe tondũ makĩrĩ o kuo. Niĩ andũ arĩa othe matũrĩte marũgamĩte na niĩ, nĩ ngũtũra ndĩmũcokagĩria ngatho inyuothe itegũtigithĩria, na ndirĩ hĩndĩ ngakira, na ndirĩ hĩndĩ ngatiga kwĩra Ngai ũhoro wanyu, kũmũmenyithia na kũmũririkania ũhoro wanyu. Tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũthĩ njikare thĩ haha ndĩna thayũ na itarĩ na ruo nĩ tondũ wanyu. Mũtinjũĩ ona hatirĩ handũ twĩtanĩtie, na gũtirĩ kĩndũ mwendaga kuma harĩ niĩ, no nĩ mwatuire matua ma kwĩruta thĩnjo na kwĩima nĩgetha mũndeithĩrĩrie na mũhũthĩrie ruo na thĩna ũrĩa ndakoretwo ngĩgerera, na mũno mwandutire irima rĩa gĩkuũ na magego-inĩ ma mũrũthi. Niĩ ndirĩ na ciugo njiganu ingĩmwĩra, na ndirĩ na ũndũ ingĩmwĩra ũrĩa mũndũ angĩhota kũrũgama arie, ndirĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ Ngai arotũra arĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mũrĩ andũ ake, na Ngai arotũra amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Ĩĩ. Thank you. Kũrĩa Judah Ministry no mũrakĩgoca Ngai. Ĩĩ, Judah no tũratungata Ngai na no tũrera Ngai nĩ wega. Ĩĩ. Na no gũkwagĩra nĩ tondũ Ngai ena hinya. Rĩu nĩ njũĩ nĩ tũrabatara gũgũ support tondũ nĩ ũragĩbatara gũthiĩ mirioni ĩmwe nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩcoka India. Na nĩ njũĩ mũrori wakwa nĩ mũĩ Apostle John Paul ti mũgeni na ithuĩ nĩ tondũ mũkĩmuonaga social media nĩ muonaga nginya ũrĩa aikaraga akĩinaga nĩ tondũ wa kwĩhe hinya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩrũgama na wĩra wa Ngai. Mũndũ ũngĩenda gũgũikĩria kanyamũ tondũ nĩ njũĩ andũ aya nĩ andũ ega mũno generous nĩgetha tũrũgame nake nĩgetha athiĩ kũrĩa bũrũri wa India. Namba yake yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ Apostle? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 465 205. Mũndũ ũngĩgũikĩria kĩndũ ekũhũthĩra marĩtwa marĩa mekuma nũ? Na mũndũ nĩ harĩ hĩndĩ marĩtwa ũngĩreherwo marĩtwa mamwe marĩ John Paul Mũrĩithi kana John Paul Moses Macharia Mũrĩithi. Oh, thank you to support Apostle nigetha atuike wa gucoka kuria bururi wa India athondekwo na nĩ njũĩ twagĩbanga ũhoro wĩgiĩ gũgĩthiĩ kũria mwĩrĩ no ũgacoka haha nĩgetha tũnyitane na andũ aya gũgũteithĩrĩria wĩra ũcio na nĩ njũĩ nĩ tũkũrũgama nawe harĩa tũkũhota kũrũgama hamwe nawe. And God has given you friends to help you to do so. Koguo Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhe hinya na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na ũthiĩ ũthondekwo na ũrĩkie gũcoka gũkũ na ũke tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wa kawaida tondũ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Hena ũndũ tũugĩte tũrĩkĩrĩrie? Hatirĩ ũndũ itaugĩte. Ngũhoya atĩ maũndũ marĩa mwaneka na marĩa mũgũtũra mũnjĩkagĩra marogĩa na mũtarĩko mwega mbere ya Ngai ta igongona rĩmwe na itheru rĩrĩa aarutĩirwo nĩ Iburahĩmu. Ngai aroehĩta ũrĩa ehĩtire Iburahĩmu amũhingĩrie ũndũ ũrĩa wothe mwanahoya, mwanenda na mwanerirĩria. Nĩ tondũ Jehova Ngai we mwene ũguo nĩguo atariĩ. Ndũgĩtiga watũhe kĩrathimo nĩgetha ũkiumaga. Nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na kũrĩa nĩ ũndũ wa Easter. No kũrĩa igongona-inĩ kũrĩa Bahati. Gĩtũhe kĩrathimo. Nĩ twanyiha mũthĩnjĩri ũrĩ tha mĩaraho ya ũmũthĩ. Mbere tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wendo na tha ciaku Ngai. Rĩu ningĩ nĩ twanyiha ona twahera mũno tũrĩ mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ rĩũmba rĩa thĩ andũ ahũthũ. Tũkwĩhagia ona nginya tũgĩthiĩ na magũrũ maitũ tũkĩrĩa, ona tũkĩaria tũkĩigua, ona tũkĩona na maitho. Ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha ũtũtherie na thakame theru ya Jesu. Kuona ndũtũrathimaga na ũgatwĩka wega nĩ tondũ wa ũkinyanĩra. Wĩkaga ũguo nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ iria werire kanitha waku mũtheru na thakame theru ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire. Nĩ ndanyiha mũno Ngai nĩ tondũ wa mwene platform ĩno Ngugi wa Karanja, Mwathani na timu yake ĩ yothe. Manyite guoko no meke wega kĩgongona gĩtheru. Maandĩko maku maugaga we nĩwe wambararagia na nĩwe ũtĩithagia andũ aku kũringana na ũrĩa we wonete arĩ wega. Nĩkĩo warutire Moridekai ngĩti-inĩ ũkĩmũhaicia ndigiri ya mũthamaki. Rathima Ngũgĩ wa Karanja mũthĩnjĩri ũrĩ tha hamwe na timu yake. Mambararie mũno no matware gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩgongona gĩtheru na ũreke mũthenya wa ũmũthĩ wandĩkwo ibuku-inĩ rĩaku rĩa kĩririkano na tũtũre tũũririkanaga tugage nĩ mũthenya ũrĩa twacamanĩtie haha nĩrĩo wambĩrĩirie gwĩka maũndũ maya. Nĩ tondũ ma o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ngũkwĩra ta Ayubu, nĩ nyonete na ngamenya kĩgongona gĩtheru atĩ gũtirĩ ũndũ wee ũtangĩhota na gũtirĩ ũndũ wee ũtangĩka. Mwathani, rora bamĩrĩ ĩno yakwa ya social media. Jehova, andũ aya aingĩ tũtirĩ tuonana, andũ aya aingĩ tũtirĩ twacamania, manyonagĩra o mĩtambo-inĩ Mwathani, ngoro ciao ikagĩa na tha na ikagĩa na kwenda kũnyitĩrĩra na kũngiria maithori. Mwathani, ndũkanariganĩrwo. Maririkanĩre ciana ciao Ngai, ũmahonokie no meke o ta ũrĩa o manahoya. Jehova, maririkanĩre mĩciĩ, marathime na wĩhande kuo, ũtuĩke gĩtugĩ kĩrĩa kĩrĩmanyitagĩrĩra, nĩgetha maũndũ mao mathiage o ta ũrĩa o mendete. Rathima ciana ciao mũthĩnjĩri ũrĩ tha, reke ithereme na igacĩre mũno makĩria. Rathima mawĩra ma moko mao, reke marĩme gwa kumia mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ tondũ aya nĩ marĩte na kĩrĩkanĩro nawe Mwathani. Matindeithagia nĩ tondũ ndĩ wao, matindeithagia nĩ tondũ nĩ twĩtanĩtio, ona matindeithagia nĩ tondũ nĩ harĩ kĩndũ mendaga kuma harĩ we. Mekaga ũguo magĩgwĩkĩra we Jehova Ngai. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu, ĩtĩkĩra nawe kwaria ciugo ta iria werire Nuhu, atĩ kuona nĩ aruta igongona na rĩa gũkenia, nĩ wehĩta wauga ndũkanina thĩ na mũihũro wa maĩ rĩngĩ. Wĩhĩte ũmũthĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, uge ndũrĩ hĩndĩ maũndũ marĩa manathĩnia andũ aya mĩtũrĩre-inĩ yao na ciana ciao o hamwe na mawĩra ma moko mao makamona rĩngĩ nĩ tondũ wa ũguo mekĩte. Kĩrathimo gĩaku na wega na tha ciaku cirogĩa hamwe nao, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu twahoya na nĩ twagwĩtĩkia ũguo. O ta ũrĩa twĩkaga kama kawaida tũrũgame na ndungata ĩno ya Ngai nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ, na namba citũ ciake nĩ atũhe ciĩ hau ũguo, nĩ ũgũciona nĩgetha tũhote kũrũgama na ndungata ĩno ya Mwathani, na Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ ma kũgegania. Nĩ maũndũ mageraga maũndũ maritũ thĩinĩ wa ũtũũro, no no mahapenaga mũhuro ũyũ wa riũa. Kĩrĩa gĩtũmaga tũke tũheane ng'ano ici nĩgetha tũkũmĩne na ũgĩe na hinya atĩ oro nawe maũndũ maku no matuĩke ma kũrũngara na no magĩrĩre nĩ tondũ Ngai witũ arĩ o na hinya. Tũkĩrĩkia nĩ wega ngũtige na Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally nĩ wega ngũririkanie Terrain Africa Properties Limited nĩ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia mburoti kũndũ gwĩtagwo Matuki Vandini. Mburoti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwega. Rĩu mena Easter offers, rĩu marakwendagĩria mburoti ciringi 300,000, rĩu marakwenderia ciringi 250,000. Nĩ Easter offer. Ĩtĩkĩra kwĩna CEO wa Terrain Africa Mr. Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21. We ũtangĩhota kuona ciringi 250,000 ma kũgũra mũgũnda cash, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club ĩrĩa atĩ wa ũrĩhingũra account ũgaikagia 10,000, 20,000, 30,000, harĩa mbeca ciaku cikaiganĩra ũkaherwo mũgũnda ho nĩ Terrain Africa Properties Limited. Koguo ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao nĩgetha magũikie mbere maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Namba cia Terrain Africa nĩ 0713 64 22 21. Warie na CEO direct maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na gũ-comment, macio mothe tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wamo. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigĩrĩre andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega na nĩ thayũ.